Hoihoire kieha kigagayo maithori macakaya maingĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ aingĩ na mũno makĩria kũrĩ Muthoni wa Kirumba Babytop kana Amathi Haina na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mendaine mũno, mũndũ wa hakuhĩ nake mũno, mũndũ ũĩkaine ta Shira ũrĩa ũragĩkorirwo agĩkĩhurũka hwaĩ wa ira mathaa manini tu thutha wake gũgĩkorwo akĩheo a bouncing baby girl. Muthoni wa Kirumba haragĩkorirwo agĩkĩruta ndũmĩrĩri no hwaĩ wa ira akiaga kũhitha kieha ona maithori ona macakaya maingĩ thĩinĩ wa ngoro yake after receiving this sad news ciĩgiĩ mũirĩtu ũyũ na ũrĩa arakũrĩkana ta Shira kana Sira wao ũrĩa ũrarĩkirie kũhurũka hwaĩ wa ira na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ya Muthoni wa Kirumba aka Babytop na agĩkorirwo agĩkĩruta thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Facebook nĩ atĩ death, you are so cruel, you took away this beautiful soul a few hours after giving birth to a beautiful bouncing baby girl. Oh no, rest well Sira witũ, losing life, giving life. Ĩyo akĩrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa wa Kirumba aragĩkorirwo agĩkĩruta aihũirwo nĩ maithori maingĩ ona kĩeha kĩingĩ mũno gĩkiuga atĩ gĩkuũ nĩ kĩũru mũno kĩrakorirwo gĩkĩoya mũirĩtu ũyũ mũthaka mũno mathaa manini tu thutha wake gũkorwo agĩtanahĩrwo na kana gathaka a bouncing baby girl, agĩkiuga atĩ hurũka ũhoro Sira witũ, aragĩkorirwo agĩkiuga losing life, giving life, korwo nĩ muoyo akĩrehe muoyo ũngĩ gũkũ thĩ ĩno na agĩkorwo agĩgĩkĩra emoji cia heartbreak ona maithori akĩonania ruo rũingĩ rũrĩa akĩrĩ na ruo ngoro-inĩ yake after losing this sister. Na hau na hau mafans arũmĩrĩri ake arata ake ũndũ ũmwe na arĩa marutithanagia nake wĩra matinatigwo na thutha kana matinarĩa mĩrigu o ta mũtugo marakorirwo magĩteng'era hau mwena wa comment section gũgĩkorwo makĩmũmĩrĩrio na kũmũtũmĩra ndũmĩrĩri cia macakaya ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ arĩkĩtie gũtigwo nĩ mũirĩtu ũyũ. Na ta mũndũ gwĩtwo Precious Nick aragĩkiuga so sad, rest is beautiful, magicinde hera thayũ woye, rip beautiful soul. Karaiko Digital TV, sad, take heart dear. Mũndũ gwĩtwo Wakarĩndĩ wa Ndeithi, oh no, my deepest condolences. Mũndũ gwĩtwo MC Zaku, so sad, rip. Peter G, sending you all my love and condolences. There are no words to ease the pain of losing a loved one, but know that you are not alone. Mũndũ gwĩtwo Ruth Wama, pole mami Sira, rest in peace girl. Mũndũ gwĩtwo Mocha, pole zangu kwa familia na marafiki, Mungu awape subra na utulivu wakati huu mgumu na ailaze roho yake mahala pema peponi iheshia wadahuhu. Pole kwa familia na marafiki, mamake Anjebel agĩkiuga may her soul rest in peace. Nancy Geshohi, very sad, rest peacefully. Mũndũ Masimira Mugabi, so sad, Hosea Mokorino official, pole sana. Nake mũndũ ũngĩ wĩtwo Lydia Mwangi agĩtũma ndũmĩrĩri na kũmwĩra my sincere condolences to you Muthoni and the whole family during this trying moment. God knows the reason. It is well. Icyo akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri ĩrĩa arata na maragĩkorwo magĩkĩmũtũmĩra cia kũmũmĩrĩria ona gũkĩmũhengera pole ciao ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ marĩkĩtie kũrwo nĩ mwendwa wao. Na ona gũkiuma gũkũ gwa Gikuu Flavour Media tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ Muthoni wa Kirumba ũndũ ũmwe na family yao ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ morĩtwo nĩ mwendwa wao. Twakiuga Sira arohurũka thayũ nako kana karĩa karatigirwo the bouncing baby girl Ngai arogĩkaririkana na agĩgakũrie na thayũ. Na macio nĩ mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ. Mwĩroreri ngũmenyithia nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩkana mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ ngũhoe na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe ũhihinya notification bell nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.